Nĩ thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ kũrĩa thirikari ya Kiambu yoete ikinya rĩa gũtigĩrĩra atumia arĩa marĩ na ciana nini na marongithia nĩ magĩa na handũ keheri-inĩ ha kuongithiria ciana ciao. Hau kabere atumia arĩa mararutaga wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ matirarĩ na handũ mangĩongithiria ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũratũmaga makorwo na ihinda iritũ gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ cionga kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mary Kamau nĩwe minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro wa iria rĩa mwana wa nyina wa mwana nĩ ũndũ tũraiga wĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa county ona in fact thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ tondũ nĩ kuonekanĩte toguo gwatarĩrio mahinda marĩa tũkwĩra mawega na ma benefits nyingĩ mũno cia mwana gũkorwo akĩongithio nĩ iria. Oho akiuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ ciathingatwo gũkorwo na keheri ka atumia kuongithiria ciana ciao kũringana na watho wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno twĩna department ya nutrition na public health tugere kufuatagĩrĩra na sub county teams tukafuatĩrĩra ku encourage na in fact ku request na kumwe tukoria andũ mathiĩ na mbere kũhingia watho na gũthondeka kũndũ ta kũu kwa magĩrwo iria kana gwa kuongithagĩria ciana. Ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ Paris Wanjikũ nĩ augĩte he bata wa atumia kuongithagia mwana nginyagia ahingie mĩaka 2 nĩgetha agakorwo agĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Effects cia kwaga kuhe mutumia kwaga kuongithia mwana mwana nĩ akoragwo ena increased risk ya kũgĩa infection. Bonding ya mwana na mami wao igakorwo very reduced tondũ matina time ya mwana kuonga. Ihinda-inĩ rĩu kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũtigĩrĩra atumia arĩa marongithia o ũndũ ũmwe na arĩa mohete nda nĩ matungatĩrwo wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.